Nĩ muthi ũrĩa ũkoragwo wetereirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri makĩria arĩa mamũkagĩra mĩcara ya mũigana wa thĩ na njĩra nene na itanya rĩa kwanĩrĩrwo kwa nyongerera ya mĩcara yao ũndũ ũrĩa ũngĩmahotithia kũimbaimbia mĩhuko yao. Ona thengia ya Kenya gũkorwo mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na matanya mandũku na ngoro cia wetereri mawacokirio kũinũka mekonotete hatarĩ ona ciringi mongereirwo. Minister wa Labour Ukur Yatani akĩũria ihinda makĩria rĩa waranĩria na anyiti itemi othe. We are still in the process of negotiating at the wages councils between the employers and the employees, so that a negotiation on whether there's going to be a wage increase, I think we are going to discuss later in the course of the week. Mĩario ya Yatani yũkirio na thengia ya mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya Kotu Francis Atwoli gũkorwo akĩhoya aruti a wĩra othe mongererwo mĩcara na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩtwo ũtarĩ na nja. Tunataka 15% general wage increase. Wewe ukipata 15 kwa 100, Uhuru akitaka kutoa ya nyumba 1.5% is free. Ndereti ya kũrenga marĩhi ma nyũmba nĩ ũndũ ũmwe wakĩrĩirie itugĩ na njĩra nene, o mwaho ũkĩhanda mateta igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ, aingĩ makĩoneka kũrĩ kararia akorwo mĩcara ya aruti a wĩra ndĩkuongererwo. Mambo ya housing, we want to enter into dialogue. Na sheria negotiation inasema you cannot negotiate with your employer under duress. Tukatoka kotini to negotiate. Before the employers implement, we must review the CBAs to compensate any deduction, short of which hatutakubali. Ningĩ mateta nĩ marutĩtwo kuonwo na thengia ya mendekithia ma nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra mĩaka ya hau kabere, andĩkani aingĩ matikinyanagĩria nyongerera ĩno ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Na mwajiri pia lazima ukubali minimum wage is a right. Bwana Waziri, you cannot subject workers in servitude. Sisi lazima tupate general wage increase, no minimum wage. Hata mimi mniongeze 15%. I talk for you. Mũgarũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE ndĩnakinya mambura-inĩ ma mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri ao gũthonjerwo makĩrĩkana nĩo marahinga mũtaratara wa nyongerera ya mĩcara kũrĩ Akenya. This is a shame. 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 Shame! Shame on you, the employers of Kenya. Watu wa FKE tulipata nyongeza ya 5% last year. Waziri akatutangazia yuko hapa. 5% wage increase. Wakafanya lobbying. 9 months haijatangazwa. Haijagazetiwa. Kwa ihinda rĩrĩa aruti wĩra magweterera nginyagia rĩrĩa mĩario ĩkambĩkwo gatagatĩ ka anyiti itemi othe nĩguo kũmenya kana hihi nĩ mekwamũkĩra umithio o wothe igũrũ rĩa kĩrĩa maramũkĩra ũmũthĩ. Ona gũtuĩka Akenya megwĩkinyĩtie gũkũ na mwĩhoko wa gũkorwo hihi makĩongererwo mũigana wa mĩcara ĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra, ũmũthĩ Minister wa Labour Ukur Yatani ndanakorwo akĩheana mũigana ũrĩa magũkorwo makĩongererwo mĩcara yao, naguo ũndũ ũcio ũgĩtiga Akenya arĩa marutaga wĩra o handũ matakũmenya nĩho ha ũmũthĩ ũyũ magĩtetia ngarama ya igũrũ ya mĩtũrĩre yao ũndũ ũmwe na mahũthĩro ma igũrũ. Hadi ni Kameme TV kuma Uhuru Park gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.